Ate niko kidogo. Dirina ugen kukiro. Omothe rocini kezia wa Kariuki arokire kunyitithania bururi na gikeno kinene muno na ni hindi iria akorirwo akiandika ndumiriri akiendithiria mutumia wa Bishop Ben a happy birthday akimwandikira ndumiriri thaka muno ikuihuritwo ni ciugo njega ciugo cihuirwo ni wendo muingi muno. Wa mbere akimucokeria ngatho akimwira ati ni wega muno ni gwikoragwo ari mutumia mwega kuri ciana ciao kana gakezia wa Kariuki oro hamwe na ciana ciake na ni kumana na uria tukoretwo tukiona Joy agikira mbica thaka muno makiri hamwe na ciana ciao ciothe. Oho akorwo akimucokeria ngatho na kumwira ati ni akoretwo ari pira nene ya kanitha wa JCM na oho inspiration kuri muthuri wake na niwe Bishop Ben. Na andu magukihuritwo ni gikeno muno mategwitikia kuona riuma rita ria mbere riu gukiona kezia wa Kariuki akiaddress Joy in public. Riri ringi tutikirakoragwo tukiona o eri makionania bodi yao kana kuigua na makiria muno guku ni ricokinyaniria otigagia hindi iria mambiria gukorwo magikagira mbica oro mundu ari na twana twa uria ungi. Na kumanagia hindi iyo andu maragikorwo makimenya ati riu aya eri ni magikoretwo na relationship njega ona behind the scenes na gutuika matiragikoragwo makionania guku nenda-ini. Na muthenya wa umuthi kezia wa Kariuki a break the record na akorwo akiandikira Joy ndumiriri iyo thaka muno na andu makiyumiria oro na kwendithiria Joy a happy birthday na oho ni meguyetereire kuona kana Joy ni agwikorwo akireply kezia wa Kariuki thiini wa post iyo yake iria kumwendithiirie happy birthday kimwire ni wega na ni undu wa gukimwendithiria a happy birthday na andu magitigwo mathamitetu no mategwitikia na niriria finally Reverend Joy akorwo akiandikira kezia wa Kariuki areply thiini wa post iyo yake ta uria ngukorwo ngikuonia na andika na kumwira thank you so much dear na kupenda na arike na kaimuji kau kaihuirwo ni wendo. Na oho nake kezia wa Kariuki mucokere na kumwira Reverend Joy Benson thanks my Reverend. Aya eri magikioneka makiri na relationship njega muno ona gutuika gwa kahinda matirakoretwo makimionania guku online kuga na tugakira Joy happy happy birthday na nithagire kwa video ino kaindi rumuchana wa like no share.